Riri ni itura ria Gacarage hakuhi na Ndenderu. Itura riria riracakaya kuragwo kwa endwa ao kumana na uhaguku wa ugitiri. Irene Wambui ni umwe wa aikari a itura riri uria uracakaya kuragwo kwa mwendwa wake ciumia igiri hituku. Ni muthenya uria Wambui atakariganirwo muturire-ini wake thutha wa muthuri wake kuragwo ni ekinae akiuma uboco-ini wake. Ona mahua maria mari iguru ria mbirire no matomite tugacera mucii kwa Wambui na tukiaria nake akanyitwo ni kieha na kigiriko kinene thutha wa kuririkana uria muthuri wake James Ndugi Murira oragirwo. Wambui akeyuria ciuria nyingi iria itari na macokio. Itura riri ritu nirikoretwo ritari na security ya kuigana tondu tani mwenyewe na nyumba yakwa ni hutitio na njira itakariganirwo. Tondu kwi muthenya wa mweri 23 mathaa ma themwe cia hwaini muthuri wakwa akiuma wira ni atunganire na mikorao haha itu bara-ini na akirathwo na agikua. Makinya ta 50 kuma mucii kwa Wambui ni mucii wa Kamau Kinuthia wa thiomo munene wa mutigaire James Ndugi uria mari nake hindi ya mutino uyu. Kinuthia ni nguraro cia rithathi arahonia thutha wa kurathwo guoko na githuri. Ndagika ya ngari irugame tuganire kwa heri ithi no mishinga twaiguire tondu mushinga wa mbere wambire ukigutha ngari bonnet. Hau niho riu ni ndarorire mbere uguo ngiona ni andu na ngiona ni andu mena mushinga down in life. Vitugo magiokire makiroga maha murago-ini wa ndereba magikiambirio tu. Munene wa borithi mwena wa Kiamba Wilberforce Charani ni augite uthuthuria ni wambikitwo kumana na uhotomu wa ugitiri itura-ini riri. Wale ambao wanahusika na uchunguzi tunaendelea vizuri sana. Kwa hivyo tungependa kuwafahamisha wananchi kwamba hivi karibuni wale wahalifu wanaotusumbua na area zingine watakuwa katika mahali wanatakikana. Ndugamite kaburi-ini ya James Ndugi Murira uria ni umwe wa aingi aria matungitwo ni mutino kumana na uhaguku wa ugitiri goko itura-ini ria Rwaka. Kiuria kinene ni atiri no uguka kugiria aikari aya maithori na no okuoya ikinya niguo gutigirira ugitiri ni wagacirithio niguo maikare matari na guoya. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Ngina wa Wandurwa.